Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ngakĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Nĩ thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka. Ngwĩraga wagatano tũgagĩkoragwo tũkĩrĩ haha nĩguo tũgagĩkorwo tũkĩmĩringa kuma irima, tũgagĩkorwo tũkĩmĩruta nja. Twĩna andũ kana atongoria mwaki mwaki arĩa makoragwo magĩtetera Wanjikũ na maũndũ matiganĩte. Nĩo tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwathererũka. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria na wende gĩkorwo gĩkĩmakinyĩra, nĩ wega ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo, na nĩ wega twambĩrĩria gũkorwo tũkĩmamenya, tũkorwo tũkĩmenya kũrĩa maumĩte na ũrĩa magĩkorwo magĩkinya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na tũthiĩ tũgakĩgeithania. Hi sir. Hi, hi. John, John. Mwana atĩa? Kotora, ũrĩ ũguo? Ndĩra ũru. Simon. Kabisa. Nyendaga rĩmwe tũkĩambĩrĩria, twakĩambĩrĩria rĩngĩ na ngeithi, tondũ nĩ wega nĩguo tũgagĩkorwo tũkĩmenya o mũndũ ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtherera mũndũ ũrĩa ũrĩa ũngĩ. Wamĩa rĩngĩ tũkiuma gũkũ mũthenya wa Friday, tũkiuma rĩngĩ mũkĩhĩtanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Simon, na nĩ wega rĩu rĩngĩ tũkĩgeithania rũcinĩ tũgakĩmenya kana mũkĩrĩ o hamwe. Yes. Ĩto siasa. Nĩguo reke tũmũmenye. Ah, hama rĩtwa. Ngwamba kũgeithia mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV. Na njuge Ngai nĩ atwĩkĩte wega to tũrĩ o Friday ĩno na nĩ tũkenete ona riũa rĩara mũno. Rĩarĩte. Ah, rĩarĩte mũno. Niĩ hama rĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Njoroge. Niĩ ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya Ĩkonyo. Na marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi. No kĩrĩa rĩkĩrĩaga mũno njĩtagwo Simon wa Njogoo. Rĩu nĩrĩo rĩrĩaga kuma Murang'a County, Gatanga sub county. Na nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ Gĩkũyũ TV, the channel to watch. Ĩni. Thank you. Ona ni no ngwenda kũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Njuge ĩno nĩ ĩmwe ya station iria tu mũndũ akoragwo na uhuru wa kuga ũrĩa ekwenda. Na nĩ ngenete mũno tondũ nĩ ndĩraigua feedback kuma kũrĩ andũ matiganĩte atĩ nĩ marathiĩ na mbere kwĩrorera program ĩno mũno. Na koguo nĩ kuonania program ĩno hakĩrĩ maũndũ ĩkĩraga andũ maũndũ marĩa marenda kũigua. Ha marĩtwa nĩ Mũtũra wa Nyambura na Mbũngua, na he ũndũ wangenia mũno na ndamenya nĩkĩ mbara citũ na Simon ciumagĩra kũ. Haha waigua Mwarika nĩ wa Mwangi, niĩ ndĩ wa Maina. Na Gĩkũyũ kĩraiga rĩu Mwangi nĩ egũkĩrĩria gĩtĩ, Maina no mũhaka aikarĩre gĩtĩ. Haha rĩu nĩho ũhoro ũkagĩra. Ũmũrehire mbũri. Ndĩkĩrĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Thũmbĩ kuma kũrĩa Kĩamba sub county. Kiambu county, na no kuo rĩmwe manjĩtaga Ituĩka. Na rĩu Ituĩka nĩ kuga nĩ kũgarũrũka, kuga nĩ revolution, nĩguo tũrarũgamĩrĩra, nĩguo tũgeragia kũgarũra bũrũri harĩa hanini twĩna Simon nawe, tũgerie kũgarũra bũrũri harĩa tũrona ndũrathiĩ wega. Nĩguo. Na nĩ ngĩkeneire Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũtũheaga mahinda ta mau, na ngaiga Gĩkũyũ na bũrũri wa Kenya tũrorathimwo ithuothe. Nĩguo. Gũkinya o Friday, o Friday nĩ ma andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩtwĩrorera, tondũ maugaga ũrĩa mũkoragwo mũkĩaria na ciĩko cianyu na maũndũ manyu nĩ ma mũkoragwo mũgĩtetera Wanjikũ. Na nĩ ma gwa kahinda gaka maũndũ marĩa makoretwo marĩ igũrũ wakĩrora kiumia kĩu gĩothe, Akenya nĩ makoretwo magũmĩirwo mũno nĩ ng'aragu thĩinĩ wa kaunti citiganĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Simon, ngwĩciria hena riboti ĩrekĩtwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro ũĩkaine ta Irũngũ wa Mwangi, ũrĩa nginya mũingĩ wa kũrĩa wondi ĩũĩkaine ta Ithanga, na Ithanga ndĩrakĩonire thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, ngwĩciria kũu nokuo umĩte. Nĩ tũronire andũ acio nao makĩrĩ na thĩna mũno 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 na wagi wa maĩ, kũratuĩka marahũthĩra ndemu ĩmwe ĩkĩrĩ mwena ũcio, na ndemu ĩno tũrakĩonire okorwo nĩ ngui cikoragwo cikĩnyua maĩ hau, okorwo nĩ ng'ombe cikoretwo cikĩmĩa hau ũguo. Koguo andũ aya nĩ makoretwo makĩgirĩka mũno makĩria. No tũkĩarĩria ndeto ici ciĩgiĩ ng'aragu, nĩma wakĩrora TV oro mũthenya o mũthenya nginya ngathĩti-inĩ, andũ nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu mũno makĩria, na rĩngĩ na rĩngĩ riboti cigakiuma andũ nĩ makoretwo magĩkua, no thirikari nayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩregana na ũhoro ũyũ. Hihi inyuĩ mũhana ta atongoria, tondũ nĩma nĩ ngenaga rĩrĩa mũgũgĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tondũ mũkoragwo mũkĩaria maũndũ cararũkũ. Maũndũ maya megiĩ ng'aragu mũramona na njĩra ĩhana atĩa? Thengiũ rĩngĩ. Bona mũ na ndiũ kĩrĩa gĩatũma ũgwate Ithanga. Ndĩhagweta Tondũ ithanga ithanga ti kuo kĩrang'ana gũkĩra kũrĩa kũngĩ kũrĩa tuona ma TV-inĩ. Ndamba kũgweta kwanyu tondũ Ah, reke tũ generalize tũrehe ũhoro wa ng'aragu ĩno na tũkorwo twĩ very serious. Nĩguo. Tũtarĩ na itherũ nĩma na ng'aragu. Nĩ tuonete TV-inĩ, ngathĩti-inĩ andũ kũratuĩka no gũkua marakua. No nyingĩ nayo thirikari ĩrauga nĩ ĩreka ũthuri nĩ ĩreka Neka ũthuthuria. Nĩ ĩreka ũthuthuria kũmenya andũ acio marakua nĩkĩ. Nĩguo. Nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo CS wa Marua. No maraugire matikuĩte. Maraugire andũ nĩ makuĩte andũ 21, no ngĩndũria CS wa Marua akiuga atĩrĩrĩ, atĩ timu ĩ ground ĩ atĩ nĩ ũthuthuria ĩreka kĩrĩa gĩtũmĩte andũ meke atĩa. Rĩu wanjia kũrora maũndũ, ũkarora maũndũ macio ũkorigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩratongorio nũ? That is one. Na nĩ twanjie ngũria atĩrĩrĩ, nĩgetha tũthure president wa Kenya rĩ, matarĩ manyitana na ndagĩtarĩ Ruto rĩ, deputy president wake ethaga mũndũ ũgwĩtwo Wamarwa, ndiũĩ kana no ũririkane. Nĩguo. Na nĩ arĩ endaga gũthiĩ gũtangatha kũrĩa kwa Wamarwa atĩ nĩwe mũndũ akorwo we deputy wa no nyingĩ nĩ acoke gũkĩoneka Wamarwa gũtirĩ kure kũrehe na ndanjia haraihu nĩgetha andũ manyite ũrĩa nĩgetha mwĩroreri amenye ũrĩa ndĩrageria kũre kĩũndũ kĩrĩa ndĩrageria kũrehe haha. No ngĩ nĩ kwa kĩrorwo agĩtarwo akĩona na ndagĩtarĩ Samoei Ruto. Wamarua rĩ, aheirwo gĩtĩ gĩa CS, akĩamba akĩheo gĩtĩ kĩa devolution. Nĩ okĩte mũingĩria mũnene wa kĩndũ gĩtagwo agriculture, na nowe waikarire thĩ 2017, angĩkorwo no mũririkane wega, kwarĩ February 2017, akiuga rĩu Kenya harĩa monete na hĩndĩ andũ nĩ mahũtĩte bado. Na andũ nĩ mahũtĩte biũ, akiuga rĩu mbeca iria menacio mekũnyita mathondeke mĩtaratara Turukana ũrĩa na Pokoti atĩ andũ a Kenya matikahũta rĩ, matikahũta rĩngĩ, na hĩndĩ andũ no makure 2017. Nĩ ng'aragu. Na ĩgĩtuĩka national disaster, nginya Red Cross ĩkĩanjia gũthiĩ gũteithia andũ kũndũ kũrĩkũ. 2018 February mweri 9, o we mwenyewe e gĩtĩ-inĩ o kĩu, andũ aitũ nyingĩ mahũta, makiuga kwĩna mbembe ikũmbĩ nyingĩ mũno, no gũgĩkinya ningĩ gwatuĩka disaster, gũgĩtuĩka mbembe no tũrutire na nja nĩgetha coke cibindie andũ arĩkũ? Andũ acio. Andũ acio. Rĩu nyingĩ twĩ 2019, andũ aitũ nyingĩ nĩ mahũta. Surely mũndũ ũcio nĩ qualified gũkorwo e minister wa docket ĩyo? Na nĩguo nĩ nguona kũria na njũrie mũroreri witũ ũmũthĩ, mũndũ ũcio nĩ qualified gũkorwo docket-inĩ ĩyo? Mũndũ ũrĩa arokire na aratwĩra tũkũhũthĩra 17 billion tũthondeke kĩndũ gĩtagwo Gorana Gorana Koran yaku ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo? Irrigation scheme. Irrigation scheme ĩkĩhũthĩra bilioni 17 cia Kenya, na makiuga nĩ mekĩra maũndũ mothe na mĩberethi yothe atĩ rĩu ithuĩ mbembe Kenya iria tũgĩkoragwo nacio tũtikaga. Tũtikahũta. Nũ ũtararuta wĩra wake? Ũngĩnjĩra atĩ andũ nĩ makua, ũnjete watũma team ĩthiĩ ĩgathuthurie andũ makua nĩ malaria kana magĩkua nĩ ĩndi kana makua nĩ kolera, na cibũ nĩ arauga wa itũra akauga atĩrĩrĩ, andũ aitũ rĩ, no gũkua marakua, igakorwo nĩrwo mũthuri akwĩrĩire gĩthaka. No nyingĩ wenda gũtwĩra atĩ wenda kũrehe ũthuri, reke ngwĩre mo na ndigũkũhitha, na gĩkĩ nĩkĩo kĩroretwo. Kũndũ kũrĩa Turukana, gavana waku heagwo 10 billion. Etagwo Joseph Nanok. Na no kaheagwo bilioni Josephat. Josephat Nanok aheagwo bilioni 10 cia kaunti yake. Agacoka akanengerwo equalization, akanengerwo kongerwo 1 point something billion ĩngĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa megũka. Mbeca icio ciothe cithiaga kũ? Ũyũ ti ũhoro mũhũthũ, na nĩguo ndĩrakwĩra Bright Baira, ũyũ ti ũhoro mũhũthũ. Andũ aya meteire kũndũ kũu nyingĩ rĩa andũ maigue nĩ national disaster, mbembe mekĩrĩte meri cia ha Zanzibar maingĩrie. Koguo he mũndũ ũtararuta wĩra wake, na niĩ no make atĩ Kenya hau tũkinyĩte, twĩna national government, twĩna county government, atĩ na andũ bado no megũkorwo mena ng'aragu, nĩ ũndũ itarĩ ndona na nĩ ũndũ niĩ itarĩ ndaigua. Na nĩ twaikara na CS ũcio mĩaka 3, na rĩu kũratuĩka gũkũrutwo bilioni 2, atĩ milioni 600 cikũgũra irio, 1.4 billion nĩ cia gwĩka kĩndũ gĩtagwo logistics, atĩ ũrĩa andũ magwĩkĩrwo mĩberethi, ũrĩa gũkwenjwo borehole. Aka tũratũraga kũ? Aka twĩ nduma-inĩ ĩrĩkũ, andũ aitũ? Ũyũ akĩrĩ ũndũ andũ mekwenda moe mathege rĩu tweherie andũ a marĩtwo ma CS maya, ma minister maya tũi tũmeherie maobici mothe. Koguo amwe ao matiraruta wĩra. Nĩ wĩra ũtararutwo. Nĩ wĩra ũtararutwo. Reke nginyie hau tondũ no njĩrwo rĩu tũthiĩ kũu tũ mũndũ na no gũthiĩ ũkarathiũrũrũka. Atĩ rĩu nyingĩ njiguire Isiolo. Wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Kamũndũ atarĩ mũthomu akĩheo wĩra ũcio. Okay. Reke tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra. Wa mbere ũcio nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Rĩrĩa bũrũri witũ in 21st century, bũrũri witũ wĩna andũ marakua nĩ ng'aragu. Na nĩ ngwenda gũgũcokia thutha hanini. To ũguo Simon atarĩria history ĩyo yothe na hatirĩ handũ agonyora ũhoro ũcio nĩguo ũhiana. Nĩ twambe twĩyũrie ĩmwe ya agenda 4 ĩraria ũhoro wa agriculture na agriculture ĩraria ũhoro wa food security. Food security nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ wa Kenya wagĩrĩire gũkoma e mũhũtu. Kũgũragwo nĩ ng'aragu nĩ gũkoma e mũhũtu. Gũkoma e mũhũtu. No rĩu niĩ ndona ta twanjia kũmenana na Saimo tene mũno. Saimo gwaku na nĩ ngũcokagĩrĩra na kwa mo na gwakwa. Ithuĩ nĩ ithuĩ twathanaga tondũ nĩ ithuĩ tũhikanagia. Ingĩũka gwaku ngore kwĩna mistake. Tiga gũtinda ũgĩcarĩrĩria ũkĩmburĩmaga mwana, ũkĩmburĩmaga mũtumia, ũkĩmburĩmaga ũ. Thaa ici ũndũ ũngĩhĩngĩcana, tiga gũtinda ũkĩmburĩmu manager. Wairwo kũmburĩmu mũndũ ũrĩa wandĩkĩte manager. Tiga gũtinda ũgĩtũgwetera CS wa Marua, tiga gũtinda ũgĩtũgwetera ũ. Okorwo he mũndũ ũbĩrĩte bũrũri ũyũ, nĩ mũndũ ũrĩa ũmaheaga wĩra. Nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, president wa Kenya. Na angĩkorwo ona thaa ici ndonete andũ magĩkua, na toguo ũkorwo ũgĩtaragĩria, angĩkorwo ndonete gĩtũmi gĩa kweheria mũndũ ũcio, then toguo ũtigĩikara kũndũ kũmwe na Uhuru. Koguo tũtige gũtinda tũkĩ-, gũtiga gũtinda ũkiuga atĩ mũndũ ũcio aigwo wĩra atekĩte, ingĩkũhe wĩra gwakwa na njigue ndũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mwandĩkĩtwo nĩ Gĩkũyũ TV. Mũndũ ũmwandĩkĩte Gĩkũyũ TV angĩigua mo ndararuta wĩra wega, common sense ĩra dictate abute mo wĩra, na he mũndũ ũraruta wĩra wega. Koguo tiga ũtinda ũgĩcarĩria ũkĩhithagĩrĩra to Gĩkũyũ nĩ mwete kũhithĩrĩra mũno. Okorwo he mũndũ ũbĩrĩte bũrũri ũyũ rĩ, nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, president witũ. Na tigai gũtinda mũkĩhithĩrĩra. Bũrũri ũyũ ĩmwe ya agenda yake rĩ, ndanoka gũkũ na ngaiga atĩ agenda 4 icio nĩ imakia thia. Ngiuga gũtirĩ kĩndũ ta agenda 4 ĩkaruta wĩra. Ndoragia andũ nĩ kuma agenda 4 ya nyũmba rĩ, no gũithĩirio rent ũrarĩhaga. Gũtirĩ. Agenda 4 ĩyo rĩ, nĩ kũ tuonete irio igĩũka nyingĩ mũno kũringana, ũngĩringithania na ũrĩa cirarĩ mbere. Agenda 4 ya industrialization rĩ, nĩ kũ thaa ici ũrathiĩ kũgũra kĩratũ ũkerwo kĩna raithi kana jacket ya leather. Gũtirĩ. Agenda 4 ĩyo rĩ, ũhoro wa maũndũ, I mean, gũtirĩ kĩndũ kĩraruta wĩra. Bũrũri ĩtuĩka ĩngĩthua ndongoria itikinyagĩra nyeki, na cia Kenya nĩ gũthua ithuĩte ndongoria na kĩo itarakinyĩra nyeki. Ũngĩũria thaa ici kwĩna riũa inene mũno na andũ nĩ marakua, na ti hĩndĩ ya mbere manjia gũkua. Nĩ tuonete o break ĩrĩa twaheirwo nĩgetha andũ matigakue yarĩ ya msimu ũrĩa Kibaki athanire, tondũ Kibaki o ũrĩa ahianaga e economist, e mũthuri ũrarora mbere mũno, he maũndũ maigana ũna ekĩrĩte mikakati, nĩ ekĩrĩte andũ maramu advise on food security na kĩna maũndũ maingĩ mũno, na nĩkĩo thirikari ĩno hĩndĩ ĩyo andũ matakuire. Nĩ kwarĩ na planning njega mũno. No ũngĩrora mistake ĩrĩa ĩkoragwo ĩ haha thaa ici, ta rĩu Simon twĩna riũa inene mũno na ng'aragu nene mũno na andũ nĩ marakua nĩ ng'aragu. Believe you me, mbura nĩ gũcua ĩcuhĩte. Mweri ũyũ ũtanathira, meteorologist maraiga nĩ gũkura mbura nene mũno, wĩtĩkĩre kana ũrege. Kũu ningĩ kũrĩ na ng'aragu, andũ marakua. Rĩu ningĩ no mekũragwo rĩngĩ nĩ mbura yurĩte mũno nĩ kũmakua. Ndĩrenda one contrast ĩ haha. Kenya yaremirwo nĩkĩo na ndamera mahe wĩra matingĩtĩkĩra kuhe wĩra, meke kĩndũ gĩtagwo merute kũ harvest maĩ. Make dams, make water reservoir, nĩgetha maĩ maya maroka ma mbura magatrapwo. Wona maĩ maya matrapwo nĩmo marĩhũthagĩrwo gwĩka irrigation gũkũ. No rĩu marĩgĩkwo irrigation atĩa na damu icio mũndũ ta mũtũro a advice thirikari nĩcio icio ningĩ cirarĩo bilioni 21 cia gwaka o damu icio. Koguo ũndũ ũrĩa wĩ haha, kũngĩkorwo he ikinya tũngĩoya, twagĩrĩirwo kwĩra thirikari ĩno mathĩgĩ ĩthiĩ yothe, kuma president nginya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ, othe mathiĩ othe mũciĩ. Koguo nĩ kuonania thirikari ndĩkoretwo rĩngĩ na rĩngĩ ĩgĩbanga gũkorwo ĩkĩhũrana na ng'aragu na Poor rĩngĩ planning. maũndũ. Poor planning. Na nĩ ũronire mũcemanio warĩ kuo wa ma CS, na deputy president arĩ kuo, maraumire kũu kĩonjoria ararũgama arauga atĩrĩrĩ, nĩ megwaka damu 34. Kamũira mbura ĩno yanjĩ Yambĩtie. Ĩyo ĩyo na ndemu ya mbere ĩno ĩrĩa harĩ nĩ marĩte bilioni 21. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, vipindi ici na P ici rĩ, no ũngĩhota gwaka ndemu thata kambura ĩkura rĩ, katwatiga thikũ cigana mbura yure? What planning nĩyo na ndakũkũnyita mũkono tondũ wauga wega mũno, ona tũgĩtiga kũgweta wa marua no ngenie he handũ ngwendaga gũcoka njuge atĩrĩrĩ, ona gavana wa Turkana rĩ, na bilioni ici 10 rĩ, onake ndarebanga. Onake ndarebanga. Ona andũ acio kuma gũkwĩra gavana ũcio mathĩgi, onake nĩ guoko gĩtĩ kĩu ndakanone rĩngĩ, tondũ poor planning, that's a problem. Na andũ aitũ, niĩ no ndĩrahoya andũ matigathiĩ na mbere gũkua. Twĩragwo atĩ no kũratuire andũ marakua nĩkĩ? Andũ marakua nĩ ng'aragu. Rĩu tiga tũkĩgarũra ũhoro, wakorwo nĩ thimũ onokorwo ti njega, ti njega, andũ marakua nĩ ng'aragu. Rĩu tiga tũkĩheo maũndũ maingĩ. Na tondũ mwakiuga rĩngĩ na rĩngĩ nĩma nĩ gũkoragwo na kĩgĩna gĩkoragwo gĩtwarĩtwo nginya kũrĩa thĩinĩ wa county, na ndakiuga mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra akiuga rĩngĩ harĩa igũrũ nĩho hakĩrĩ na gathĩna, na nĩ wakiuga gũkĩrĩ na mbeca cikoragwo cikĩneanwo thĩinĩ wa county. Hihi tũtingiuga atĩ thĩna mũnene ndũkoretwo ũrĩ kũrĩa igũrũ, ũkoretwo ũrĩ harĩa thĩ kũrĩ county, mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra? Mo he ũndũ ndĩrenda gũkwĩra atĩ mbeca iria ikoragwo na central government vis-a-vis mbeca iria ineagwo county government, andũ acio manengeragwo 15%. Koguo gĩcunjĩ kĩa 85 thĩinĩ wa igana gĩtigagwo na central government. Na ũngĩra kuona ũrĩa ndĩrakwĩra, ndamu icio cirakagwo rĩ, bilioni icio 21 cirorire rĩ, ciũrĩte na county government kana ciũrĩte na national government? Ciraumire kuma kũ? Ciũrĩte na national government, ti county government. Koguo mbeca, responsibility ya gwaka damu nĩ sole responsibility ya thirikari nene, na nĩyo central government. Koguo thaa ici ona gũtuĩka devolution nĩ yokire, ti function ciothe ciatuĩkire devolved, tondũ national government ĩreasonagi ũguo mũrageria kũ reason na Saimu haha atĩ county government ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ meoeire mawĩra mamwe marĩa manene makaiga matikũrutwo nĩ governor. Koguo thaa ici rĩrĩa tũrona ndamu tĩyo ĩgĩthiĩ na tũtirĩ tũraigua mũndũ ona ũmwe ũbutĩtwo wĩra, thaa ici tũtirĩ tũraigua andũ magĩkua. Tareke nguonie, Kenya andũ matindaga makĩaria ũhoro wa corruption, na Simon ndĩra andũ Kenya tũtige kwaragia ũhoro wa corruption, tondũ tũkĩaria ũhoro wa corruption rĩ, no twanjirie mĩthingi kũndũ kũraihu mũno. Ta rĩu rora rũraya, ndirikanaga UK minister wa transport, ndenda ka example kanini ndĩrakũhe. Minister wa transport akĩũrio nĩ journalist atĩrĩrĩ, o ũguo routinely, o ũguo ũrĩa journalist makoraga minister akĩũrũra transport-inĩ, reri-inĩ, makĩmoria na reri ici tũraigua ciakirwo mĩaka makĩria ma mĩaka 100 thiru, system ici nĩ mũroraga ũrĩa ihana? Minister ũcio aigire nyamũ ici nĩ perfect, nyamũ ici iroragwo nĩ ministry yakwa nĩ njega mũno. Nake ngoma nĩ wakĩũnũhu na nĩ mũru mũno. Ciumia 2 igĩũka rĩ, nĩguo kwarĩ na accident ya nene mũno yetagwo Paddington. Mĩũgithi cigino ciahĩtanire, mĩũgithi ikĩgũthana. Minister ũcio tu ũgũkorwo agĩkinya hau wa mbere, o journalist ũrĩa agĩũka akĩmũria, tũrarĩ nawe haha bwana minister, ũkiuga ũhoro ngĩkũria ũhoro wa nyamũ ĩno, na ũraigire signal ici nĩ njega mũno na nĩ mũroraga maũndũ ma ũguo mũno. Minister ũcio arũgamire hau andũ-inĩ ũcio akiuga, "I'm very sorry. I'm very sorry atĩ ũndũ ũyũ nĩ wekĩka, na haha tũrĩ nĩ ndatenda my resignation, nĩ ndatiga wĩra." Kũndũ kũrĩa kũngĩoneka branda, andũ nĩ kũresign maresigna. Ta rĩu gũkũ nĩ andũ marakua na he minister ũraiga haha tũrenda gũthiĩ gũcaria andũ acio nĩkĩ kĩramarĩa. Imagine. Imagine. Ona rĩu kuga nĩkĩ kĩrakĩria. Imagine. Ona ũguo arenda kũrĩa mbeca ingĩ, arĩa nĩ marenda kũrĩa per diem, andũ marenda kũrĩa mbia cia gũthiĩ na kũu, nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno, no gũtirĩ kĩndũ kĩ hau. Most honorable thing ĩroiga maũndũ merĩ. One, niĩ ndaremwo nĩ responsibility ciakwa, ndigane na wĩra ũcio, njuge niĩ ndikwenda wĩra ũcio. Number two, angĩkorwo ndigwĩka ũguo, mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte, my principal, na in this case nĩ Uhuru wa Kenyatta, abute ma CS na abute andũ arĩa meho. Alternatively, all together, ona Muigai Uhuru wa Kenyatta angĩremwo nĩ thirikari, onake no resign, onake na provision hiyo. No resign etie snap election, coke coke marebe-inĩ. No ũguo nĩguo mũtendaga kuga, tondũ hena mũndũ No, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Yes, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Yes, mũndũ ũrĩa mwene bũrũri ũyũ rĩ, na mũndũ ũrĩa twaire kura milioni makĩria ma 7 rĩ, nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, ti CS Kĩũnjũri, ti CS wa Marua, ti CS Rotich, ti CS arĩa angĩ. No ũcio nĩwe twaheire na twamwĩrire twakũnengera ũguo nĩgetha ũtongorerie thirikari ĩno, ũtongorerie bũrũri ũyũ. Rĩu nake kwanjia kuorota ĩ nĩ hararathiĩ ũru nĩ kũrĩ kana ũbĩrĩte. Okay. Na nĩma tondũ no mũhaka ng'aragu ĩkorwo ĩkĩhũranwo nayo. Yes. Na tũkĩrĩ haha nĩguo ng'aragu ĩno tũmenye nĩ yakorwo ĩgĩthira kaimana, mũingĩ nĩ wakorwo ũtekũnyarirĩka na gũkorwo matekũhutio nĩ ng'aragu. Hihi nĩ kaũndũ karĩkũ gaka twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka kana thirikari eh, nĩ kaũndũ karĩkũ gaka yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka kana rĩ tuge inyuĩ mũhana ta atongoria gwa kahinda gaka nĩ mwatũngana na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta mũkorwo mũkĩmwĩra merĩ matatũ megiĩ ũhoro wa kũrũa na ng'aragu mũngĩmwĩra atĩa? Mo ngwĩre kaũndũ kamwe. Ti mwogera, werũ wĩre ũguo. Mũtongoria wa bũrũri rĩ, ĩ tondũ wanjũria kĩũria rĩ, Nĩguo. athĩte bũrũri ũyũ mĩaka igana? Ũyũ nĩ wa mũgwanja. Ũyũ nĩ wa mũgwanja. Na tũrĩ na mĩaka 6 andũ mahũtaga o kũu. Nĩguo. Eh? Niĩ ndingĩmwĩra wa kũmwĩra. Okay. Ĩ, tondũ poor plan nĩyo rĩ, onake nĩ arona. Okay. Nake nĩ arona tondũ ndũngĩnjĩra atĩ ithaa rĩrĩ nĩ mũrarire mbeca cia ndamu, rĩu ningĩ nĩ mwarũgama harĩa kĩng'ang'a-inĩ Nĩguo. mwenda gwaka ndamu ingĩ 31 Okay. kamũira mbura yurĩte. Haya, nĩ twanjia harĩa 17 billion ciahũthĩrwo cia nyamũ ya mbembe, mbeca icio nĩ ciarĩirwo Nĩguo. atĩ na nyamũ ĩyo ndĩraruta wĩra. Ũcoke ningĩ nĩ wanjia atĩ andũ nĩ makua, watũma andũ on the ground Nĩguo. mathiĩ magathuthuria andũ marakua nĩkĩ. Ũcoke ningĩ ũnja nĩ waruta 2 billion, 600,000,000 cikũhe andũ icio, 1.4 billion cigwĩka logistics, kamũbarathi ga gwĩkĩra hau, gatangi ga gwaka hau. Mũndũ ũcio ndingĩona ciugo wa kũmwĩra tondũ niĩ ũrimũ ũcio wĩna thirikari ĩno ndingĩhota rĩu gũtinda ngĩmongerera maũndũ makwa tondũ nĩ ũrimũ menaguo. Ah, kĩndũ kĩa mbere mo rĩrĩa bũrũri nĩ ũrĩ procedure. Procedure ya mbere yugaga rĩrĩa twathura president na popular vote, ta ũrĩa twathurire Muigai Uhuru wa Kenyatta na gĩthurwo nĩ andũ a Kenya, aingĩra thirikari-inĩ tũkamũhe kĩndũ gĩtagwo mandate. Mandate ĩno nĩ ya gũcagũra ma CS, ma PS na anene othe a thirikari nginya ma ambassador na kĩ na kĩ. Ĩgacoka tũgekĩra checks and balance, tũkaiga ona president ũkũhete power ici ici ciothe, ndĩrenda kuonia Kenya harĩa tumĩte. Nĩguo. Ona president ũkũhete power ici ciothe, still wona wacagũra PS, Nĩguo. wona wacagũra CS, wa mũ nominate, no mũhaka arehwo parliament nĩgetha tũmũ vet, tũrore vetting nĩ kĩ. Vetting nĩ rĩrĩ, nĩ okorwo mo nĩ tũrenda wĩra wa media na nĩ tũrakũhe ũhoro wa media twĩ kũu obici ĩno, okorwo he obici, okorwo he committee ĩkĩrĩtwo gũkũ, timu ĩkĩrĩtwo gũkũ ya gũkũ vet, nĩ ĩrore kana nĩ ũraruta wĩra kũndũ kũngĩ Nĩguo. wa media, Okay. nĩ ĩrore kana nĩ ũrakorwo presenter, nĩ ĩrore kana nĩ ũthomeire wĩra ũcio wa presenting, Nĩguo. nĩ ĩrore ũrĩa wĩkĩraga nguo, Okay. kana wĩ mũndũ ũngĩ present, nĩ ĩrore kana wĩ mũndũ ũngĩruma andũ Okay. rĩrĩa ũra present. Wona ĩhĩtũkie, tondũ mũgũkorwo mũrĩ aingĩ, ĩkũhĩtũkio ũguo uge mũndũ nĩ wagĩrĩire. Okay. Koguo ndĩraiga nĩgetha CS wa Marua agakinyĩrwo kuoya docket ĩno rĩ, nĩ abetirwo nĩ parliament. Nĩguo. Nake Parliament ĩna andũ 349 na makĩmũbeti, maigire mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire tondũ twarora maũndũ mothe nĩ agĩrĩire. Koguo thaa ici rĩu ningĩ twauma gwĩ president, okorwo he andũ angĩ matamenyaga ũrĩa mareka, magĩrĩirwo gũkorwo me njera othe nĩ parliament, Okay. tondũ mbunge nĩyo yahĩtũkirie andũ aya, nĩyo yaigire andũ aya nĩ magĩrĩire. Okay. Twĩ hamwe. Ningĩ thaa ici president angĩrega kũbuta CS na arege kũbuta andũ a mena mena ungumaniũ na arege kũbuta andũ a meremetwo nĩ wĩra ũyũ, mũndũ ũrĩa ũcio ũngĩ next ũngĩhota gũ control thirikari ĩno nĩ mbunge, tondũ mbunge no ĩsense, tondũ mbunge no yuge tũtikwenda CSU na tũtikwenda PSU gũkũ. Mbunge thaa ici rĩ makirĩte atĩa? Mbunge mbunge wa kũu rĩ, kũu andũ marakua rĩ, aregete gũtwara motion mbunge nĩkĩ? Aige wa Marua, aigĩre wa Marua vote of no confidence. Okay. Kuo ndĩrenda gũkwĩra mahĩtia marĩa me bũrũri ũyũ, bũrũri ũyũ mahĩtia maingĩ ta njohi ya mũtu, na ikĩo ndĩrakwĩra solution ya bũrũri ũyũ Nĩguo. rĩmwe ndĩciragia nĩ thirikari ĩno ĩdissolve yothe, kuma president nginya ma CS, ma PS, ma head of parastatal, moke maikũrũkĩte maikũrũkĩte nginya macibũ na ma headmen na andũ othe maikare ũguo, bũrũri ũyũ wambe wathwo nĩ jeshi, tũkorwo ina military junta, na nĩgetha twanjie gũcagũrwo andũ arĩa magĩrĩire, andũ arĩa matarĩ na wana, tondũ bũrũri ũyũ andũ gũtukana gũkũ, mũtukano wa mbembe na mboco nĩ ũrehete maũndũ maingĩ mũno, tondũ tũtithuraga andũ nĩ ũndũ wa qualification iria menacio. Nĩguo. Tũmathuraga andũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tribal balance. Wa Marua ndarĩ tondũ nĩ mũndũ qualified mũno, ndigũciora Marua ĩkĩte agriculture, ndigũciora Marua nĩ economist. Wa Mbaruhia hau nĩgetha eke tribal balance, nĩgetha arũgamĩrĩre Mbaruhia. Ona gĩa kũrĩa. Na bũrũri ũyũ gũtirĩ nĩ tũrĩ athwo atĩ nĩ gwathwo nĩ kũrũgamĩrwo nĩ ũkabira ici. Aca. Twagĩrĩirwo gwathwo bũrũri ũyũ, andũ magĩrĩirwo kũheo mawĩra na kũringana na ũrĩa mameritĩte, na kũringana na ũrĩa mequalified na mawĩra mau. Wa nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũka nĩ thandĩ cia ũteti, tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Njogoo, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra, nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ndagĩkwĩra maũndũ maragĩthiĩ makanĩte mwaki, na ndĩrakĩona nĩma andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtũma ndũmĩrĩri magĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia marĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Ndagĩka ũrĩ kũrĩa mwena wa Kamae akauga arĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV. Mwangi wa Methodist arĩ kũrĩa mwena wa Kĩmende Kiambu Lari constituency akauga arĩ mũtambo-inĩ wa Cikũ Maitho Mega ũrĩ kũrĩa mwena wa Laikipia onayo ũkĩrĩ mũtambo-inĩ. Joel Mwangi Coaches kuma mũgumo-inĩ Gatanga akauga arĩ mũtambo-inĩ. Cikũ Gakere onake arĩ mũtambo-inĩ. Karo Ngũkũ wa Ngeca Limuru arĩ mũtambo-inĩ. Charles Ileli wa Shamata onake arĩ mũtambo-inĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Wahome wa Gatanga akauga akĩrĩ mũtambo-inĩ sana. Thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1, ũkorwo ũkĩũria kĩũria kũrĩ atongoria tũkĩrĩ nao, na wagĩka ũguo no tũgũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nao. Nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere tũgũkĩamba gũgĩthiĩ mbureki gwa kahinda kanini, tũkĩambe tũkĩnyue gĩkombe kĩa maĩ, tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.